Tariki ni imwe ya mweri wa gatandatu mwaka wa 2024 ni mwaka 61 kuma riria bururi wa Kenya wakorirwo kiheo wiyathi na muku ari kwa Muthingi TV. Nie ni ndagikara giti giki kio memerekia nigetha ngorwo ngikumenyithia maria tugikuhaririirie ithaa-ini riri ni ria kwangetika wa Mbui wa Njaũ kuria mutamburuko uyu witu no ukorwo ukiwamukira kuria nenda-ini citu ciothe cia ukinyaniria mwena wa Facebook ario Muthingi TV naguo mwena wa YouTube ario Muthingi TV. Tukiambiriria ni ati President William Ruto muthenya wa umuthi ni akorwo agitongoria a Kenya gukungwira miaka 61 kuma riria bururi wa Kenya waikorirwo kiheo madaraka na kuria moka na mambura maya mahanikire kaunti-ini ya Bungoma kuria kiharo-ini kia Masinde Muliro kuria President William Ruto akorwo agithing'iriria uhoro wigie urimi na makiria wigithia wa thayu guku bururi-ini. And products locally, regionally, and internationally. To enhance access to credit by farmers in the next financial year, we are allocating Kenya shillings 1 billion to the Agricultural Finance Corporation to provide affordable credit to farmers. Additionally, we are collaborating with the Afri-Exim Bank to provide another Kenya shillings 15 billion to AFC to support increased lending to our farmers in all the sectors that we are engaged in. The Indian Exim Bank will also support AFC to enhance our agricultural mechanization agenda, providing farm inputs to farmers at low rates and making sure that we use appropriate mechanization mechanisms. I want the people of Kenya to understand that our advocacy of integration is part of our traditional commitment to regional cohesion and solidarity. The Pan-African imperative and the expansion of market access and linkages with the trade investment counterparts for our producers beyond our borders is absolutely necessary. I stand here, therefore, to urge our farmers and other agriculture sector entrepreneurs to work with renewed confidence, with the assurance that the fruits of their labor will meet demand in Kenya, East Africa, common markets of Eastern and Southern Africa, and the Africa Continental Free Trade Area. Further abroad, we have secured quota-free and duty-free access to the 27-country European market for produce exports from Kenya farmers under the Economic Partnership Agreement signed between Kenya and the EU and recently ratified by Kenya, and 2 days ago ratified by the European Parliament. I also wish to report that during my recent visit to the US, we negotiated the renewal of the African Growth and Opportunities Act, an instrument which has enhanced access to the US market for African exports and catalyzed the rapid growth of Kenyan exports, especially in the textile and apparel sector. My call similarly applies to Kenyans from all walks of life. Let us keep working hard, embrace border visions and dream more ambitious dreams to take the tide of freedom up economic transformation that can sweep us all into our collective destiny of shared prosperity. Let me conclude by saying two final things. This stadium that has been built for the last 5 years or so, and all that space was not done. I want to commit to the people of Bungoma that the contractor will not leave site, and that the people in charge, especially the military officers in charge, will be here until this stadium is completed. Haya, na riboti yo nĩ tũgũkorwo tũgĩgũithĩranĩria wona cienda wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Mohoro-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ tũkorwo tũgĩkwĩra nginya kũu nja yaku ũrĩa andũ magĩkorwo magĩkũngũĩra mambura maya ma Madaraka. Na oho we no ũkorwo ũgĩtũtigĩra ndũmĩrĩri ũtwĩre hihi ũragĩkorwo ũgĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wĩ mwena ũrĩkũ, na hihi ũragĩkorwo ũgĩkũngũĩra ũhana atĩa. Tũgĩthiĩ na mbere tũrike nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na kũrĩa mũndũ ũmwe nĩ akuĩte, angĩ ana magakwama thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa ĩramomokire, na angĩ 10 kũhonoka ciorera itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, arĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ, nĩ thutha wa nyũmba ĩrĩa maragĩkoragwo magĩikara kũmomoka hwaĩ wa ira. Ĩ mũnene wakwa nĩ njokire. Jina naitwa Benson. Benson nani? Ashioya. Mmoja akasema hii nyumba ina shake, hii nyumba ina shake, haiko safe, haiko safe hata kidogo. Sisi tukakaa kando. Haya, Masai akaniambia hao watu wako huku ndani wanaweza angukiwa na mawe. Masai akaingia ndani sasa kuwafukuza. Kwa ile harakati ya kuwafukuza akigombana nao, mimi nikarudi ndani. Nikamwambia Masai hii nyumba si safe, toka ndani. Kabla sijatulia mimi nikastukia tu sauti tu kutoka huko juu tu pap. Nikaangalia hivi nikaona nyumba inateremka. Sasa kitu ilinifanya hata mimi nijisave niokoe maisha yangu, nilisimama kwa column na Masai kando hapo hivyo. Ikateremka, tukatulia. Wakati tuliona bado inarudi chini, mimi nikaambia Masai, we tafuta venye unajiokoa. Masai akatoka njia nyingine, mimi naye nikatoka njia nyingine, nikatokelezea kwa shimo hapo kando hivi. Bodi yangu ambaye hii nyumba imeanguka. Kulikuwa katika hiyo harakati ya kutoa hiyo nyumba, ndio ilienda ikaangukia watu hapo, na ndio unaona watu tuko hapa, kuna wengine wamelaliwa katika na hii mjengo, na tunaendelea tu kuwatoa. So far tumetoa mtu mmoja. Na tukihoka atĩ andũ acio 10 makwamĩte nĩ magũkorwo makĩrutwo matigari-inĩ ma nyũmba ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nao atongoria a UDA mwena wa Pokot ya ithũĩro matongoretio nĩ mũmbunge wa Singor arĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Lochakapong nĩ makomithĩtie atongoria anene a kĩama gĩkĩ igũrũ rĩa ũtongoria mũru hĩndĩ ya ithurano irathiĩ na mbere. Lochakapong arĩa kana ũrĩa warĩtie arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa UDA kana nĩ orĩtie mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA arĩ President William Ruto kũrũgamĩrĩra kĩama kĩu na kinyi, kuona atĩ amwe nĩ marathiĩ na mbere gũkorwo magĩkungia wara guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ithurano. A lot of organs kwa hii chama have been compromised. That is the reality. Yes. Na sisi hatuogopa kusema hiyo. Na kama tutaendelea namna hii, kwa sababu hii we are now talking about 5 counties. Saa ile wata roll Kenya mzima, kutakuwa na chaos. Nishukuru, nataka nishukuru katibu wa chama, kwa sababu yeye pia alisema kwa mujibu wa ile court order na hii mambo ya Electoral and Nomination Dispute Resolution Committee, mapendekezo yake, kweli tuahirishe uchaguzi. So hii mara nyingine ya kucheza game za hii sasa, vile tumeona juzi jana katika chama kwamba hao kutaka kuchukua hizi orders, tunataka kusema tunataka kukemea, na tunataka tuambie party leader, Rais wa Kenya hii Mheshimiwa William Ruto, inatakana uchunguze vizuri mambo ambayo inaendelea katika chama ya UDA. Wale ambao umewapatia nafasi kuongoza hii chama katika pale ofisi ya chama, hawa inatakana waangaliwe, wachunguzwe kabisa. Juzi tulikuwa na malalamishi kuhusu wale ambao wanasimamia mambo ya ICT, wale walikuwa wanasimamia mambo ya ICT, kwa sababu hawa they were compromised. Walikuwa wanafanya kazi kwa ushirikiano na wale competitors wetu, hata walitemba na details ya candidates. Kama uchaguzi ya West Pokot imeahirishwa, tunataka chairman Mwaura atoe notisi aseme imeahirishwa. Saa hizi watu wanaongoja na wajui wafanye nini. Na mimi nataka niseme kwamba watu pia waheshimiane kwa chama na waongee, katibu na ule chama na ule chairman wa NEP waheshimiane na waongee. We are ready for this contest. Lakini tunataka haki ifanyike. Na hii chama ni ya chama ya mahasla. Si kwamba wale ambao wako na pesa nyingi wanaenda kucorrupt systems huko ati wapewe nafasi yao. Haiwezekani. Hiyo ndio hatuwezi kubali. Kwamba mtu anachukua pesa yake kidogo anaenda kucompromise systems kidogo, anacompromise watu fulani fulani ndio ati achukue hii chama. Hatuwezi kubali. Kama wanachama hatuwezi kubali. So nataka niwaambie kwa heshima wale wengine ambao tunashindana na wao, tuko tayari kushindana pamoja na nyinyi, lakini kwa level playing ground na kwa kila mtu apewe haki. Hii sasa ndio imeleta uhasama kati ya watu, kwa sababu lugha yake na vile anaendesha hizi maneno si nzuri, kwa sababu anakuja kwa mambo ya kujibika kifua, madharau na kusema kwamba atakuja kupanga watu katika hii chama. Si hiyo hatuwezi kubali. Na tugitigana na icio no amwe a atongoria kuma ithwero ria bururi na maikitie ritana kuri atongoria othe kuma gitaro giki kunyitanira mbere hindi ithurano cia mwaka wa 2027 makiuga ati kana gitaro kiu ni makoretwo na mugayukano munene na kuria maremagwo gukorwo makirugamia umwe wao. Saa hii siwezi kusema ati 2027 nitakuwa wapi, lakini 2027 nitakuwa pale mezani. Upende msipende, nitakuwa hapa, kwa sababu mimi niko katika Azimio. Kule katika Azimio tuna viongozi wengine, mpaka tukae chini tujue hao viongozi ambao wako katika Azimio nani atakuwa wapi na nani atakuwa wapi. Kutoka hapo nitakuja hapa niseme vile tumesikizana kule, nitakuwa mahali fulani. My brothers, we must say this together in one voice. Anyone thinking he's going to auction the Luhya community to Zakayo and give the people of Mulembe Nation a tranquilizer walale hadi 2032, Zakayo tunyanyase, tunawaambia hao watu nini? Tawe. Kama jamii ambayo namba 2 Kenya hii kwa idadi ya watu 7.5 million people ambao ni Waluhya, wakati tunaangalia katika mipango ya serikali vile imepangwa, Waluhya wako sehemu gani? Sisi kama jamii tuko sehemu gani? Ile haki ya Mluhya iko wapi? Na mtu aseme kwamba tunasema mambo ya ukabila. Jamii zote kubwa katika taifa la Kenya wanapanga mambo yao hivyo hivyo. Ukiona Wakikuyu wako pamoja, wamekuwa na urais karibu miaka 39. Wakalenjini wako pamoja karibu miaka 20 na kitu sahihi. Wakamba wamejipanga, Wasomali wamejipanga. Sisi Waluhya bado tunahangaika, tunaenda wapi? Ile kazi ambayo tunajulikana nayo watu wetu, ile kwenda kuwa house girl Nairobi ama kwenda kuwa watchman. Hata katika vitengo vya polisi, vitengo vya usalama, unapata hatuko ndani huko. Sisi ati makomanda wa security kwa kule Nairobi, tumesema wakati imefika sisi kama jamii namba 2, jamii ambayo ni ya Mlembe, jamii ambayo ni ya amani, niko na hakika kwamba kama tukishikana pamoja, hata uongozi wa Kenya will change and will change forever. 2032 tuseme tawe kwa jamii ya Kikuyu na jamii ya Kalenjin kutoa presidential candidate. Tawe hapo tunasema tawe. Lazima Mluhya saa hii, kwa sababu sisi population tutoe presidential candidate mwenye atashinda kitu. The reason for a devolution is for you to empower the locals. Tafutia vijana wafanye. Mimi sitaki kuona mwingine anafanya kazi Kakamega. Mimi sitaki kuona Msomali anapewa tenda hapo Kakamega. Pewa vijana bwana. Na riboti ĩyo nĩ ĩrakorwo ĩgĩtweka gaitũ gũkorwo tũgĩikĩria twambe tũrĩhe mathĩrĩ maigana ũna nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa Nĩ makinya. Na nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV gĩkĩ arĩ gĩkũnjĩro kĩa mohoro. Tũgĩcokereria nĩ atĩ ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ makĩria wa kĩmeciria nĩ monanĩtie kwaga kũigania na ũgima wa kĩmeciria na makĩria kũrĩ arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa gũthaitĩra arĩa magũmĩirwo nĩ mĩtino ya hinahi. Na kũringana na Doreen Njagi augĩte atĩ kana ũrĩa nĩ mũtaaramu wa kĩmeciria augĩte atĩ thibitarĩ nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ikĩruta mathomo ma kũrĩ arigitani aya mahinda kwa mahinda. Disorders also extend to our health facilities, whereby you find that the healthcare workers are actually also affected. You find that actually they are the people who should be offering support, who should be caring for the people who are affected, but they are also humans and they also actually face challenges such as addiction. Mental health is a major concern in hospitals, in healthcare institutions, because you know, you are exposed to all manner of illnesses. You are exposed to gruesome events, especially when you have road traffic accidents coming in. You see patients being brought into life. That's when mothers are giving birth. And this being the Mental Health Awareness Month, we as Imara Hospital, we thought it is very essential to let everyone get the knowledge and the essential reason as to why people should get to know why. Out there people are struggling, but they don't know how to open up, and also they don't know to who they should open up. So na tũgĩtigana na icio no aikari kuma mwena wa Garissa rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa thibitarĩ ĩmwe ya atumia na ciana kũrugũrio mwena ũcio. Akĩaria igongona rĩrĩa kũrugũria thibitarĩ ĩno, gavana wa Garissa augĩte atĩ thibitarĩ ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria makĩria atumia na ciana na kũnyihanyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo kuo kaunti-inĩ ĩyo. What we are now looking forward is the construction of this ultra-modern hospital, which will cater for all the requirements of a modern healthcare requirements. This that will include a special mother and child department, a major one, with over 400 bed capacity. Kwa hivyo, hiyo ndio kazi yetu, kazi ya kufurahisha hakika, ambayo leo tumezindua hapa, ili muda mdogo kiasi ya labda miezi 20, we are done with this project, which will be a real legacy for our region. This structure is one of the major steps we have discussed into curbing our maternal mortality rate. We want to reduce the number of mothers who are dying because of pregnancy-related issues. At the same time, we want to improve the survival rate of the children born in Garissa, not just for them to survive, but for them to thrive and give value to this county in the future. This structure is the standing block, is the beginning of most of these things in offering quality services that will ensure that our mother survives and our children survive and thrive. Your Excellency, we are honored to have such a facility that will be compared with other county level 5s. We are proud as an institution, and we are honored to have your support always as health to ensure that we are doing more and more and more for this county, inshallah. May Allah guide you and guide all of us into supporting this project and supporting, serving this community with the utmost dignity. Nao aikari aria maikaraga bara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera. Ũũ nĩ kumana na mũkawa wa Java gũkorwo ũkĩhingũrwo taũni-inĩ ya Voi. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa mũkawa ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene mũndũ ũgwĩtwo Priscilla Gathongo augĩte atĩ itua rĩrĩ kana ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩkĩrehe ũthii wa na mbere na makĩria kaũntĩ-inĩ ici cierĩ. So we believe in buying local. So today, our entire group, over 95% of what we sell is grown and bought here in Kenya. And so we hope to continue to do that even in Taita Taveta, where we can. We want to employ the children, the sons and daughters of this region, to also buy our products. For us, it also means our commitment to growing communities outside of Nairobi. Chicken will be supplied here, you know, and vegetable will be supplied here. And above all, like the DG has said, we have requested for them to give us a platform to display our goods that are made by the locals, especially the women groups and the youth. So you have the viondos, you have the handcrafts. So that is going to be a very big opportunity for marketing for what is already being produced here. What it means for us, we have been appealing for people who have business ideas, who want to invest, to come and invest in Taita Taveta. Why? Because we have a huge burden of unemployment for our young people. We're having so many graduates in this county whose parents, we usually say, tightened the belt. They denied themselves a lot of so that their children can go to school. They are graduated, but they are at home because there are no business opportunities, there are no employment opportunities. And if there are business opportunities, they don't have the capital. But those kinds of things we are dealing with. Na rĩu tũrũge nginya kũrĩa iharo-inĩ na kuo ngũmenyithĩra ciana cia atumia aciragitinda ikĩgarĩkana nĩ mbĩtĩka cia Rhino Charge nĩ itanyĩtwo gũkanyitithio thing'a mũthenya wa rũciũ mwena wa Toresoi gũkũ arĩ kaũntĩ-inĩ ya Kajiado kũrĩa ngari 65 iharĩrĩirio hamwe na mĩthemba 7 ngũrani cia ngari cia mahenya ũndũ ũmwe na timu igĩrĩ kuma bũrũri-inĩ kana kuma jeshi-inĩ ya kũrĩa mwena wa Ngeretha na bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩnyita itemi harĩ mbĩtĩka-inĩ ici. I have a team called AK-44, which is car number 44. I've been doing the Rhino Charge for many years, in my own car for around 18 years. It's basically for the thrill, the fun, the conservation aspect, and also we want to encourage women to come out and join, make teams or join, because this is a sport. The big cars, people assume are for big boys or they are for the elite and all, but we want to show other ladies that any girl next door can run with it. We expect, first of all, to bring back the car to Nairobi in one piece. We expect to beat a few teams, and we expect to have a good time. Yeah, we've done the bigger part of our contribution to Rhino Ark in terms of a pledge. So it's basically just come, enjoy the spirit, enjoy the fun, and drive. You're fixing something, your mechanics and Haya na riboti ya mbĩtĩka cia Rhino Charge nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩtwĩithĩranĩria gĩkũnjĩro mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrora ceceni ya Mũthingi TV. Thiĩ na mbere gũkenerera tabarĩra citũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 1 kana arĩ mwambũra ma thigũkũ ya Madaraka. Ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩkenerera thigũkũ yaku na ndiũĩ ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ, no ũkorwo ũgĩtwĩra kũrĩa ũkĩrĩ, no tokorwo andũ a Mũthingi to tũkorwo tũgĩũka niĩ tucemanie haha ona cienda wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ Ngetika Wambui wa Njaũ. Waigua biringi ya huho kamenya nĩ hĩndĩ twĩ ona wa Max tũgũtwara nginya iharo-inĩ, tũkũmenyithia ciĩgiĩ athaki, mĩthako.